Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Rwimbo rwakwa mbere ngoma gitu naruo ni rwimbo namba 4 he nyumba njega thiini wa andũ.
nĩ ũndũ ũcio ndamũrĩra mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wĩ igũrũ. Twĩhamwe ithe witũ mwene hinya wothe. Mwathani tumware roho citũ Ngai ithuĩ hagũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru gocai Mwathani tũgũikara thĩ tũrũgamĩrĩrwo
Oh, yeah.
Mwathani tuiguire tha ithe witũ igũrũ
Mwathani ona metha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Karatathi namba 44 nĩho hena ihoya rĩa mũthenya. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo thegitha gĩthima, kana mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya thaumu. Karatathi namba 54. Mwathani Ngai we wonaga atĩ Mwathani Ngai we wonaga atĩ tũtingĩhokaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩkaga ithuĩ ene, ĩtikĩra gũtũma atĩ tũgĩtangĩrwo nĩ hinya waku haro-inĩ ciothe cia ũndũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 11 ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na kũhoya Ngai atũhe thayũ. Rĩu we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo. Tũthome tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũrutĩra tũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũtũgitĩre mũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mĩiria-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgũkinya mahoya ma rũciinĩ hau. Mahinda matũ ngwendaga gwĩta andũ a praise and worship, nĩgetha rĩu tũgoroce Mwathani na tũmũthathaiye na twĩtĩkĩre tũngĩgĩikara ũguo tũhoreire ũguo na tũtirĩ tũrahunjĩrio rĩ, ona tũtirĩ tũrahoya. Twĩtĩkĩre tũgoce Mwathani, tũmũinĩre, tũmũthathaiye. Na maũndũ marĩa mothe ũkuĩte, ithuothe nĩ njũĩ o mũndũ arera kamũrigo karĩa atikĩte, na nĩ njũĩ wĩtĩkĩre kamũrigo kau ndũkaume nako harĩa, ũnengere Mwathani. Mwathani agocwo. Tũrũgame na igũrũ. Tũhũre gĩthiĩ Mwathani na ma na tunaitwe nĩguo. Nigga,
ona korwo rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ maronania ta tũtakwendete, no Ngai witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũuga na tũnua twitũ na ngoro citũ atĩ nĩ tũkwendete, tondũ ma nĩ ũtwĩkaga wega Ngai, ona rĩrĩa tũtagĩrĩire gwĩkwo wega Ngai, no ũtwĩkaga wega Ngai. Baba, ona rĩrĩa twauma wega-inĩ waku Baba, no ũtũheaga kĩheo kĩa muoyo, no ũtũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Tũtingĩoya ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida, nĩ twacokia ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twauga ũroambara Ngai witũ, twauga ũronenehio Ngai witũ, ũrotũũra ũinamĩrĩirwo nĩ thĩ na thĩ Jehova Ngai. We nowe Ngai ũrĩa wa ma, Ngai iria ingĩ ciothe cinamagĩrwo nĩ cia maheni, we nowe twauga wĩ Ngai witũ, Ngai wa ma. Thengio nĩ marĩa ũtwĩkĩire, ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ Ngai, ũgatũ-preserve Mwathani, atĩ tũrĩ matigari maku Mwathani, tũgakena na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku, na tũkamenya ona rĩu you are still in control of our lives, no ũgũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera, especially ona mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa elections Ngai, nĩ tũĩ no ũgũtũmenya, no ũgũtũgitĩra, no ũgũtũhotithia kũhĩtũka ihinda rĩu Mwathani, twĩna grace yaku Baba, na ũndũ ũcio ũcoke na thutha witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ Jehova Ngai. Tũkahera mehia na mahĩtia marĩa tũkwĩhĩirie, nĩ tumĩte thĩinĩ waku Ngai, maandĩko marauga ona tũngiuga tũtihĩtie, nĩ kwĩhĩria tũreheria na tũgagũtua wa maheni. Twagũthaitha ũtũrekera rũciinĩ rwa ũmũthĩ mbere yaku tũke tũgathĩrĩire Ngai. Invite presence yaku ĩthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona tũkĩharĩria kũigua kiugo gĩaku Ngai, reke kinyie handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nake mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ twamũiga moko-inĩ maku Ngai, ũromũtongoria, ũromũhũthĩra ta mbeca yaku Ngai, atwĩre ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo Mwathani tũkiuma mũrango ũrĩa Jehova tuge tũkiugaga nĩ tũkuonete, twakũgoca mũno na twagũtĩĩa, ũririkane ona arĩa matanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtũrathima Ngai, ona o marathime, ũgĩtũririkana, ũgĩtwehereria mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte, ona ũtuĩke wa kũmerũhĩria hinya, ũtuĩke wa kũmaũra mĩrigo, na ũtuĩke wa kũmahonia, na ũtuĩke wa kũmahingĩria mahoya mao, wĩtuĩka kũrĩ andũ magwetereire Ngai, Jehova tuĩke wa gũcemania na mabataro mao, nĩ tondũ wĩ Ngai ũiguaga na wĩ Ngai mwĩhokeku, na twahoya na macio manini tũkĩmenya ona marĩa tũtakwĩra nĩ ũmwe mothe no ũgũtũhinganĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Nĩgetha tũrehe icunjĩ citũ cia ikũmi na ngatho na magetha ma mbere, ĩyo ĩtagwo kũrehe sacrifice kana magongona maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũrehe magongona macio, tũkũina rwĩmbo rwega mũno ĩtagwo nĩ wĩkĩte magegania. Tũrĩkanĩire ndũkoima gũkũ ũrĩa ũki, oima gũkũ ũrĩa ũki ũmenye tondũ Jesũ Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na Jesũ okire nĩgetha ndini na ithuĩ, na ndini na maũndũ macio tũkuĩte, ndũgetĩkĩre kũinũka namo, nĩ wĩkĩte magegania. Thank you.
maũndũ maingĩ mũno mũno Ngai witũ. Na Ngai no tondũ tũrĩ andũ othe Mwathani rĩmwe tũtimonaga, Ngai witũ tũteithie kũmona Mwathani nĩgetha tũgũcokagĩrie ngatho na tũgagũkumagia na tũgagũthagaria Ngai. Rĩu andũ aya Mwathani metĩkĩra kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 mbere yaku Ngai, twagũthaitha Mwathani ũmaririkane na njĩra nene, na njĩra ya magania Ngai. Ũririkane Mwathani ũkamaririkanaga makĩruta mawĩra mao Mwathani, ũrathime wĩra wa moko mao Mwathani witũ, kũrĩa mandĩkĩtwo kana kũrĩa Mwathani Ngai marĩ na biacara Mwathani, rathima biacara icio ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugĩte Mwathani twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ ũkahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na mĩrango ya matu-inĩ Ngai. Ũtũrathime Mwathani Ngai nginya tũrigwo tũgũciga kũ Mwathani. Ũguo nĩguo twahoya igũrũ rĩa endwa aya Yesu Kristo. Marathime no meke wega na ũkage kũmarora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũru. Amen. Thank you, Mwathani amũrathime kana kũrehe indo ciake. Mahinda maya ndĩrenda kũmwelcome inyuothe handũ-inĩ ha our archdeacon na handũ-inĩ ha athuri a kanitha mũigua-tũndũ kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũthenya wa kiumia. Bwana asifiwe. Ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie ũmwĩre karibu. Archdeacon witũ ndarĩ hamwe na inyuĩ ũmũthĩ. Ndĩmwĩre ta archdeacon no nginya thiĩ akĩroraga archdeaconary yake nĩgetha akĩrute wĩra ũrĩa ahetwo. Na arĩo wĩra-inĩ ũcio nĩatigire ngeithi ciake. Ona mũhunjia witũ ndarĩ kuo, nĩaretĩtwo kũrĩa atungataga nĩgetha akahunjie nĩkĩo mũtaramuona, onake ngeithi ciake mũciamũkĩre. Nĩmwamũkĩra ngeithi icio? Mwathani amũrathime. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni waya gũkũ ũguo, nĩtwendete ageni. Ũguo Mwathani amũrathime. Rũgamai na ndagĩka ta ithano cia rũgamai. Amen. Nĩkĩĩ tũmahũre rũhĩ. Tũgeithiei na ihenya ũtwĩre rĩtwa. Nĩtwendete ageni mũno, karibuni sana. Na angĩkorwo mwĩ gũkũ nĩtũtigatinde mũgĩtha kanitha ĩngĩ. Karibuni sana. Mwacoka kabuku mutware ngeithi citũ na nĩtwakena mũno nĩ gũthoma hamwe na ithuĩ Mwathani amũrathime. Angĩkorwo ũikarĩte thĩ hamwe na wĩ mũtumia, ũrũgame na ithuĩ na ũke haha. Ndĩrenda arũme matigwo hamwe ikarĩte thĩ na mũke mũkĩharĩrĩria rũgano rũrĩa tũraigua. Karibu hapa. Athuri matigwo ikarĩte thĩ. Ndio ikaide. Ndio
Dennis tumwendete muno mwigura mukoina wega na mururi mwathani amurathime muno mwikare gĩtandi mwĩharĩirie nĩwe Jesũ oigire gũkata mũici harĩ andũ angĩ ningĩ megũtwara maingi. Asante sana Mrs. Shege group yaku mwĩndĩre mwathani. Amen. Otugi wa magegania ne wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Otugi wa magegania ne wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Otugi ũyũ kaene wa magegania. Otugi ũyũ kaene wa magegania. Nirie twetigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndatĩkirie nĩ ũtugi wanyonirie.
Rũriega. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Nĩguo rũgũrũ tũrakaribisha our brother Bwana Gacuka. Karibu nyumbani. Rumwe witũ. Nĩ mũkũigua ũrĩa Ngai amũtũmĩte atwĩre.
kiugo kĩega kĩa Ngai. Na koguo kinyagatho ciakwa itarathiĩ na mbere ũmũthĩ njũkire ndĩ full force wĩna nyũmba yakwa yothe. Mbere nyũmba yakwa yothe yarĩ niĩ na Ngai nĩandathimĩte. Rĩu nĩnjũkire na mũtumia wakwa na rũtha nyamũgeithie. Thomas, itanathi na mbere no nyende tuine karwĩmbo tondũ ndiaga nĩgetha tũrwĩmbo mũno na tũgũkaina na Gĩthwaĩri. Karwĩmbo kau gathiaga atĩrĩrĩ: Akinita ndaitika, akinita ndaitika, akinita ndaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, kazi ya Bwana, fanya kazi, kazi ya Bwana. Ũmũthĩ mahutio maitũ mekwaria mũno ũndũ wĩgiĩ wĩra witũ harĩ ũthamaki wa Kristo, tondũ twĩna wĩra harĩ ũthamaki wa Kristo na harĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga ithuĩ ene. Na itathiĩte na mbere, rĩrĩa nderirwo hunjie nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩa mũico tĩrĩga kũhunjia. Ngĩririkana ihinda rĩa mũico thiĩ kũhunjia nĩ harĩ 2017 around mweri wetatũ wena. Rĩu gatigũkũ ndarĩtwo kĩhunjio kanitha ũngĩ na warĩ na andũ aingĩ mũno. Rĩu niĩ kuona andũ aingĩ na ndakĩrũgamaga MCA handũ ha kũhunjia kĩarĩ wa siasa. No rĩu Ngai nĩ mwega, ũmũthĩ ti siasa tondũ gatirarũga, tondũ harĩ mawĩra mangĩ mũndũ angĩruta, tiguo. So bata mũnene na ngwenda tũcoke ibuku-inĩ rĩa Koherezo chapter 9 verse 10 ĩkauga atĩrĩrĩ: o ũrĩa ona wagwĩka na guoko gwaku wĩke na kĩyo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ wĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, gũtirĩ gwĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ. Rĩu rĩ, tũngĩrora ũhoro wa wĩra, wa mbere ndĩhũthĩraga meciria rĩrĩa ũraruta wĩra waku. Angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ ndũngĩthiĩ ũgĩthecaga mothe cindano, no nginya wambe kũmenya mũndũ ũyũ ena thĩna ũrĩkũ, nĩguo ona ũtanamũhe maoni ndawa rĩ, wakĩmenya ndawa iria ũkũmũhe. At the same time, wĩra nĩ ũhũthagĩra hinya wa mwĩrĩ, tondũ ũngĩciria ta rĩu andũ arĩa marĩmaga, ũngĩciria ta rĩu makanika, ona makĩhũthagĩra hakiri ciao no mahũthagĩra hinya, tondũ gũkua injini onokorwo hena nyamũ ĩyo ya gũteithia ti wĩra mũhũthũ. Na rĩu ona ithuĩ harĩ ũtungata-inĩ ũyũ twĩtĩtwo, tondũ nĩ twĩtĩtwo tũrutĩre Ngai wĩra, twagĩrĩirwo kũ-dedicate maũndũ maigana merĩ: meciria maitũ na hinya witũ, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ kuuga tũtiũĩ kana twĩ thĩiniĩ kana twĩ nja. Na Ngai augĩte atĩrĩrĩ harĩ ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ndekwenda mũndũ wĩkũ atarĩ mũhiũ kana mũhehu. Rĩu kũrĩ ithuĩ no nginya tũhiũhe biũ, tondũ nĩ twĩtĩtwo
nĩguo tũrutĩre Ngai witũ wĩra, nĩguo tũthiĩ na nja tũkera andũ wega wa ũthamaki wa Kristo. Na ũngĩrora nĩ kũrĩ no tuge nĩ kũrĩ attributes kana maũndũ mũndũ ũngiuga enamo ma gũkwĩra atĩ mũndũ ũyũ rĩ no atungate na kinyi. Na ũndũ wa mbere kũringana na niĩ na research ĩrĩa ndĩrekĩte, ũndũ wa mbere wĩ bata mũno harĩ ũtungata ũyũ twĩtĩtwo. Ũndũ wa mbere na wa bata no nginya ũkorwo nĩ mũndũ wĩna ũcamba, tondũ angĩkorwo kwĩ wĩra mũritũ na twĩragwo ti wa tũhũ nĩ wĩra ũyũ wa Ngai witũ, ndũkũneo nginya ciĩkaci, no twĩrĩirwo muoyo wa tene na tene. Na koguo wĩtĩtwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna guoya, tondũ ũkĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ he maita 350 kiugĩte atĩrĩrĩ ndũgetigĩre. Rĩu we na wĩra ũcio ũraruta rĩ ũgwĩtigĩra nĩkĩ? Na Ngai we mwene akwĩrĩte atĩrĩrĩ ndũgetigĩre tondũ ndĩ nawe, over 350 times in the Bible. Koguo tũgĩtungata onokorwo nĩ mawĩra-inĩ maitũ, onokorwo nĩ biacara-inĩ citũ, angĩkorwo he ũndũ wĩ bata nĩ ũhoro wa kũgĩa na ũcamba. Tondũ ndĩmũrie, ũngĩtwo interview, tuge ndũrenda wĩra, wĩtwo interview, ũthiĩ kũgerio, mone wĩ mũndũ wĩna guoya, no makũhe wĩra ũcio? Nĩ megũkũhe? Tuge wĩna project, for example, nĩ wonete kamũgũnda handũ na nĩ ũĩ hena kambuni ciretha andũ cingĩhe mbeca nĩguo mambie ũrĩmi. Magwĩte ũmere atĩrĩrĩ ũrenda gwĩka atĩa, tondũ ũrakĩmera wĩna mũgũnda na nĩ ũrenda kũrĩma. Ũke ũmere rũgano ũtarĩ na magũrũ, wĩna guoya, andũ acio no makũhe mbeca icio? Koguo ũrĩa harĩ maũndũ marĩa mothe tũreka maitũ kĩũmbe kana nginya ũtungata-inĩ ũyũ witũ wa gũtungata Ngai witũ, he bata tũkorwo twĩna ũcamba. Na ũndũ wa kerĩ, no nginya mũndũ akorwo ena meciria ma gwĩkũria. Twĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ handũ hena maĩ mataratherera rĩ, nĩkĩ mekaga thutha wa ihinda? Nĩmanungaga, ti ũguo? Na rĩu rĩ, onawe mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩkorwo atĩ harĩa warĩ kĩambĩrĩria noho ũrĩ ũmũthĩ na noho tũratanya ũgakorwo rũciũ, wĩna thĩna mũnene mũno, tondũ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, Ngai ndatũhete roho wa guoya, na nĩatũhete maũndũ marĩa mothe me thĩ ĩno. Ngai nĩatũhete wĩra witũ mũnene rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona ndarĩ ũmũthĩ rĩ, kwa mũhiano, ona ngĩrĩmaga kana ngĩtuaga macani rĩ, ona okorwo ti ninga mwana wa kĩnyanga nĩtwari. That is a growth mindset. Tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai augĩte atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wĩ thĩna-inĩ andũ aku othe megũthĩra thĩna. Ngai nĩaririkanaga ũmwe kana erĩ kana atatũ. Tũraiguithania. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo nĩ mũraroraga mĩtambo na mohoro-inĩ, kũrĩa South Africa he mũndũ wathundũrire kamecĩnji getagwo Peace Colony. Mũndũ ũcio rĩ aikarire akĩonania ngakĩarĩhirwo wega, na andũ aya nĩmarathondeka mbeca na ũthundũri ũyũ wakwa. Agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga Vodacom matirandĩha wega. Igoti rĩabuata ciira ũcio rĩaugire mũndũ ũcio arĩhwo 1.5 billion nĩ ũndũ wa ũthundũri wake. Na rĩgĩcoka rĩkiuga atĩrĩrĩ, o mwaka gĩcunjĩ gĩa ithano kĩa mbeca iria marĩrogotaga
thithia kwĩ mũndũ ũyũ. Koguo ona ithuĩ ene to nginya tũthundũre Prescon harĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka manene na manini, na maũndũ macio rĩ twagĩrĩirwo gũikara namo. Nĩkĩo tũrauga mũndũ agĩe na ũcamba, tondũ ũngĩona wĩna ũndũ Ngai akũrathimĩte naguo nĩ wagĩrĩirwo kũwararamie. Angĩkorwo nĩ ũrĩmi wararamie, angĩkorwo nĩ biacara mĩararamie, tondũ wamĩararamia nayo mĩeke yaku nĩkwatandũka. Harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo harĩ ũruti wĩra witũ harĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na nginya gũkũ thĩ ĩno. Ũngĩrora he mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo ciugo ciaku no citũme mũndũ arote mũno kana agĩe na kĩoneki, angĩkorwo ciugo ciaku no citũme mũndũ athome maũndũ maingĩ, angĩkorwo ciugo ciaku no citũme mũndũ eke maũndũ maingĩ, angĩkorwo ciugo ciaku no citũme mũndũ akũre, wee nĩ mũtongoria. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, wee mwene rĩ, kuma wĩmenye rĩ, nĩ andũ aigana wanateithia harĩ maũndũ macio. To nginya makorwo meigana rĩmwe, ona mũndũ ũmwe nĩ mũigana wa gũgũtua. Na rĩmwe nĩ ũkoraga nginya mawĩra-inĩ maitũ, ũgakora ta rĩngĩ mũndũ aheo wĩra ta mĩeri ĩrĩ, mĩeri-inĩ ĩrĩ ũgakora nĩ atuo senior staff, na mũndũ ũcio hatirĩ mũndũ ahakĩte, no wĩra wake araruta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ene Ngai nĩahandĩte mbeũ ya ũtongoria harĩ ithuothe. Wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo rĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ mbeũ ĩyo yakwa rĩ ndĩramĩrĩmĩra atĩ wanguti ndĩramĩrĩmĩra atĩ, tondũ nĩ wĩra kũrĩ ithuĩ. Na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩkanĩro atĩ ti wĩra witũ gũtuĩra andũ, tondũ rĩu he thĩna twakorirwo naguo ithuĩ ta twĩ mawakiri, twĩ acirithio na igaka cia igoti. Ũngĩona mũndũ ahĩtĩtie, wee nĩ ũramũtuĩra wĩ wa mbere na Ngai ndakũhete wĩra ũcio, wee wĩra waku nĩ ũhĩkane na tũmaũndũ twaku. Mathĩna macio rĩ matigĩre Ngai. Angĩkorwo nĩ kaũndũ acenjie rĩ, mwarĩrie we, tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka gũkũ guothe ũkĩra andũ othe ũrĩa ena ũhĩnju, tondũ weka ũguo ũraruta wĩra wa Ngai na ũguo ti wega ona hanini. Koguo tũrĩete twendane, tũgitanĩre, tũnyitanĩre na tũteithanie, tondũ tweka maũndũ macio nĩ tũgũthonga mbere ta Akristiano. Na harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno, ũndũ wa ũheani, ũndũ wa kwĩheana we mwene kana kũheana indo ciaku. Na kũheana nĩ njĩra nyingĩ mũno, na kũringana na kĩrĩkanĩro twĩragwo gũkũ kũrĩa kũheanaga nĩguo gũikaga atĩ nĩkuo kũrathima. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ tũriete kũheana, no ihinda o rĩothe tũraheana Ngai nake nĩacokagia, nĩarĩhaga tondũ nĩwe ũkũrĩha. Nĩ ũkoraga he andũ mũndũ e wĩra no ndarenda kwĩrutĩra wĩra-inĩ ũcio, na mũico wa mweri nĩ arenda ceki. Nĩ kũrĩ gwathiĩ ũguo? Gũtingĩthiĩ ũguo, tondũ mũndũ ũcio ũkũhete wĩra wiki ĩno tũrenda gũkorwo tũhotete kuona ta 100,000. Angĩkorwo ndũgũkorwo ũkinyĩte 100,000 nĩ kuuga he tũkona atĩ ũtekuona. Koguo ona wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, Ngai ndendete ũgũta nginya wĩra-inĩ wake. Na
nikio twiraga twitũrore thiri na mawĩra make maĩ tondũ thigiri gĩkĩo mũno na tũthiaga tũgĩciringaga gũkũ guothe ũtekũmenya no na tũgĩkaga ũguo thigiri gĩkĩo kĩnene mũno. Koguo nĩ twĩtĩtwo ona ithuĩ tũtige gũikara thĩ, tũtige gũikara tũrelaxĩte, twĩhe hinya na twĩkage maũndũ ta titũ tũreĩkĩra nĩ Ngai tũreka atĩ tũrekĩra. Koguo angĩkorwo nĩ wĩra, angĩkorwo wagĩrĩirwo kuuga igĩrĩ, ririkana wĩra ũcio ti waku, nĩ Ngai ũgwete mweke ũcio ũtungate hau. Angĩkorwo nĩ biacara, ũmĩa mweke biacara-inĩ ĩyo. Na harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno harĩ ũtungata-inĩ ũyũ twĩtĩtwo, ũndũ ũgwĩtwo ũkorwo wĩ problem solver, kana mũndũ rĩrĩa kwĩna mathĩna we nĩwe ũheanaga anja. Kũrĩ andũ matuĩte atĩ rĩrĩa kwĩna mathĩna wĩra wao nĩ gũtheca kĩronda kĩu, na ithuĩ tũta Kristiano wĩra ũcio tũtigĩ gũkorwo tũgĩka ũguo. Harĩa tuona hena thĩna, ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere gũthiĩ handũ hau na gũteithĩrĩria gũcokereria maũndũ macio maikare ũrĩa magĩrĩire. Ta rĩu tuge ũhoro wa kanitha ũyũ witũ, ũngĩkorwo wĩna thĩna rĩ, matonete mĩako ĩno itũ rĩ, mangĩkorwo makĩona tarĩ kĩĩ na thĩna ithuĩ, tondũ kanitha ti mwako, kanitha nĩ ngoro citũ. Koguo nĩ wĩra witũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya oĩkorwo nĩ gũtwara kanitha witũ mbere, nĩ wĩra witũ ithuothe twetwo tũgwatanĩre tũkagwatanĩra. Tondũ twathonga mbere ta kanitha, ũgociti witũ, ũgociti wa Archdeacon, ũgociti wao nĩ wa Ngai. Koguo ngĩrĩkĩrĩria, no njuge atĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ibuku-inĩ rĩa Akolosai, Kolosai 3:17 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩĩruru kĩa mũndũ kĩa maũndũ marĩa magoka, ĩndĩ 3:17 na ningĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wake. Ti maũndũ merĩ kana matatũ, maigana mothe marĩa tũrĩkaga tũmekage nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ. Na koguo tũrĩete harĩ wĩra mũnene mũno ithuothe. Na tũrĩa tuge hau kĩambĩrĩria, wĩra ũyũ no wage marĩhi ma kĩmbeca, no nĩ tũrĩirwo muoyo wa tene na tene. Koguo hatirĩ bata wa ũnoge, hatirĩ kĩndũ kĩega ta wambĩtie rũgendo, tondũ wambĩtie rũgendo nĩ kuga ũrecũrania ũrĩa ũkwambia nĩ wambĩtie tayari, na nĩ kuga wĩra waku nĩ mũhũthũ. Na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra ibuku-inĩ rĩa Filipi atĩ nĩ ndĩhotaga gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wao ũcio wĩkaga atĩa ũheana hinya. Koguo wĩra-inĩ rĩrĩa kwĩna mathĩna, korwo ũmwe wa arĩa marĩheanaga anja. Rĩrĩa maũndũ mahiũhĩte, korwo arĩ ũmwe wa arĩa marĩrehaga ũhiũhu
Na rĩrĩa wakora andũ matoĩ mwerekera wao wa kĩroho, korwo ho kũmateithĩrĩria na kũmonereria njĩra ĩrĩa magĩrĩire. Na tũngĩka ũguo, no tuge atĩ nĩ tũrutĩte wĩra wa Ngai kũringana na wendi wake, na nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩĩtwa rĩake. Na tũkĩambia rĩu, nĩ tũinire rwĩmbo twauga atĩa? Akiniita nitaitika. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda tũrũine, tondũ rwĩmbo rũu rwĩna meaning nene mũno harĩ gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. So nĩ ngũkĩmwambĩrĩria. Akiniita Oh
rũhonge rwa kũhoya arĩa macokirie icoke igana kwa igana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twacirathimithia ũkĩruta wĩra waku ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kũrĩ kanitha witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani. Nituikarĩre. Twĩmenyithia itarĩ nyingĩ mũno na nĩngũcithoma na ihenya. Wĩna mwana ũrenda aigĩrĩrwo moko mwaka ũyũ, wĩtĩkĩre ũmwĩre one mũhunjia witũ Evangelist Julius nĩgetha athiĩ na mbere na gũthoma na arĩa angĩ. Nĩ ciambĩrĩirie ũkĩhĩke hau ũhĩke mwana waku. Leaders othe marorio kũneana list cia members aitũ a cero tũcinengere mũhunjia witũ kana Elizabeth. Mũthenya witũ wa gũcokia ngatho annual Thanksgiving tũtigia mweri wa gatatũ nĩ mweri ithatũ mweri wena tũtigia mweri ũmwe. Ũguo twĩharĩrie ithuothe ũrĩa twĩkaga nĩ ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũgagĩcokia ngatho mũthenya ũcio. Nĩmũrona maũndũ marĩa Mwathani atwĩkĩire, nĩmũrona ciama iria tũnyitĩire ona gũikara maski ĩno kamĩthongithia ũguo ndĩrakĩmenya nĩ ciama cia Mwathani ĩrĩa Mwathani atwĩkĩte. Ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũcokeria Mwathani ngatho mũthenya ũcio wa April mweri ithatũ. Ũguo twĩkara tũkĩharagĩria na ũrĩa twĩkaga tũgoka na cell groups citũ nĩgetha tũcokie ngatho na tũkenere Mwathani maũndũ marĩa twĩkĩte. Nĩnjũĩ na maũndũ maingĩ ũngĩcũranĩra na mwana nĩmũrorio mũtithie ndagĩka nini thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Please mũtigathiĩ na mũrerwo mũtithie nĩgetha mũcokanĩrĩre mwĩrane maũndũ merĩ matatũ. Andũ akwa nĩ ndĩramona mwĩgũkũ ndĩramuona mũrorio nĩ mwarimũ. Andũ akwa arĩa mekwenda kũjoin kwaya na nĩtũrenda base na andũ acio angĩ othe mwĩtĩkĩre tũtirie thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ũguo tũratigwo atumia nĩ tũratigwo na kwaya nĩ tũratigwo kana nĩ mũratigwo. Twĩ hamwe andũ akwa twĩ hamwe. Mwarimũ nĩaroria mwĩtĩkĩre mũtithie. Andũ arĩa mokĩte ica ikuhĩ kahinda gatarĩ kũraya kana matamũkĩrĩtwo matwanĩte archdeacon witũ nĩmũrorio mwĩtĩkĩre angĩkorwo ũrajoinire recently kanitha witũ twĩtĩkĩre mũhunjia witũ nĩgetha gũbangwo ũrĩa tũkwamũkĩrwo nĩ archdeacon witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Tuone evangelist nĩonekaga akũheo mũthenya ona gũka Wednesday kana Sunday nĩ ũkũmuona nĩgetha gũbangwo ũhoro ũcio. Self fellowships ciĩkuo na nĩtũrarikanio andũ a cell 1 nĩ njũĩ gũkũ tũgacemania kiumia kwa Wacera wa Manyara kiumia mweri 27 nĩkuo tũgacemania nĩgetha tũthiĩ tũkagoce Mwathani. Cell 4 mwĩkuo andũ a cell 4 kiumia mweri 27 gũkũ horo nĩguo mweri andũ arĩa tũtarĩ hamwe nao nĩgetha Mwathani witũ atũrathime na atwĩke wega ona nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa mweri ithatũ wa April. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũmũtongoragia nĩ ũndũ wa ageni acio twĩ nao njĩtagwo Pius Mũgeni na ndĩ mũhonoku Jesũ Kristo nĩ mũrata wakwa na Mwathani na mũhonoku wakwa. Mwathani amũrathime mwathiĩ kũgĩa kiumia kĩega kĩna ũhotani Ngai. Tũhoe. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai witũ nĩgũtũrehe nyũmba-inĩ yaku na twakũgoca twakũinĩra twakwambararia twagũthathaiya na makĩria Mwathani watwarĩria na ciugo ciaku njerũ. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno macio twerũga ta ndungata ciaku ũtũhotithie Mwathani tũhote kũmeka. Tũrakũria Mwathani ũrathime o ũmwe witũ Mwathani na mũhang'ũra mothe twatega mbere yaku Mwathani nĩtũĩ nĩwatũigua na nĩtũĩ nĩũgũtũhingĩria nĩ tondũ wee nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ ũngĩ Mwathani tũragĩra tiga rĩrĩa kwagĩra ona rĩrĩa gwathũka wee nĩwe Ngai witũ. Gĩtũrathime no tũmenyerere no twĩke wega
na mwathani ukage guturora na tugitagira mahinda-inĩ na mothe twakiumia kĩega kĩna ũhotani mwathani tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa twĩkaga mwathani mĩciĩ itũ mwathani Ngai ciana citũ igĩthiĩ mathukuru maũndũ mothe moko-inĩ maku itĩkĩra gũtũrathima na gũtũmenyerera na gũtũhotanĩra mwathani ũtwĩke wega na ũtũikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo mwathani witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo